Mũgũnda ũyũ ũkoretwo ũkĩgucĩrĩria andũ makĩenda kũmenya kĩhumo kĩaguo na oho kũmenya nĩa marĩ na taitũ ĩrĩa yagĩrĩire, ũndũ ũrĩa rĩu ũcũngĩrĩirie gũkorwo na gũtĩrio gwa cikaro cia kũheana ũira wa mĩena yothe, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩhiũhia ciande. Amwe yao magĩkũĩra nĩ kũrĩ matarenda cira ũcio ũthikĩrĩrio nĩ kamĩtĩ ĩyo ya mĩgũnda. Watakaribia microphone waseme wao ni nani ili tuwajue, si ndio? Dr. Samuel Tororei ũrĩa nĩ kamishna wa kamĩtĩ ĩyo ya mĩgũnda oigĩte no mũhaka mateta macio magathikĩrĩrio tarĩki 20 mweri ũyũ, na oria mawakiri matige gũtuĩka mũhĩnga cira-inĩ ũcio. I think senior counsel, our position is very simple. As of yesterday, all the documentation closed because we were supposed to be coming here today for hearing. We don't expect any more documents. Mwena-inĩ wake wakiri wa arĩmi arĩa marauga nĩ mahamũrithirio mũgũnda-inĩ ũcio wa Rwekaroki nĩ acakaĩte nĩ ũrĩa cira ũcio ũkoretwo ũgĩtĩrio, na akauga o makoretwo meharĩrĩirie gũtemania ũira wao ihinda-inĩ o rĩothe. Anytime, anywhere, tondũ amemba aitũ nĩ makoretwo magĩthĩna tondũ nĩ makoretwo marĩ thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ na makĩingatwo thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ, na nĩ meharĩirie gũcira nĩgetha kĩhoto kĩoneke. Rĩu maitho mothe marĩ kũrĩ kamĩtĩ ĩyo ya mĩgũnda nĩguo kuona kana cira ũcio nĩ ũgathiĩ na mbere mũthenya ũrĩa ũtanyĩtwo, amu kĩhoto kĩa nũ mwene mũgũnda ũcio nĩ gĩetereirwo na njĩra nene. 20th is good.